Mwathani agocwo kiugo kia muoyo Jesu witu amwende Jesu witu anenehe muriega muri arathime nguhupu muriega Ngai witu ni amuikaritie wega na mwina thayo wa Kristo ni ndi mwega Kristo ni mwega. Mothe ndirenda tushie kiugo kia Ngai ndamwirie kiugo kia Ngai no nginya tugashia ndagika 2 ndagika 10 ni tondu twakeigua gikara thiini wa ngoro citu ni gigatuteithia muthenya umwe Mwathani agocwo. Koguo kiugo kia umuthi ndirenda tushie na inywe kuma kwini ria Filipi 4 kamuhari ga 6 no kamuhari kamwe nakio gikaiga atiriri koguo tigagai gwitanga ni undu ona uriku amahoya-ini manyu mothe hoyagai Ngai kiria mukwenda mukimuthaithaga hingo ciothe ona hamwe na kumucokeria ngatho. Bwana asifiwe. Ni kiugo kiega kana fasi njega thiini wa ibuku ria Filipi kiiga atiriri tutige gwitanga ngoro especially mahinda maya riria kwina maundu maingi muno marathi na mbere thiini wa muturire-ini witu, thiini wa ihiko, thiini wa biashara, thiini wa bururi, thiini wa muturire, thiini wa ciana-ini citu kwina maundu maingi marathi na mbere, maundu mundu areyonera akamaka no karigwa atiriri ihai atiriri kai tuthiete atia. No Ngai witu araiga atiriri ati tutige gwitanga ngoro. Ngai ni oi maundu macio mothe ni turagerera through ta bururi ta muciari kana ta family. No Ngai witu araiga tutige gwitanga ngoro no akaiga atiriri tumuhoe kiria giothe gitukwenda kana tumuhoe maundu maria mothe tukwenda. Koguo Ngai witu ndatugiritie kwaga kuhoya uria turenda. Kiugo kia Ngai ni kirima na kiugo kia Ngai ni kihingagia. Aiga atiriri hoyagai kiria giothe mukwenda. Tutigiretio tutikae kuhoya o tutigiretio kwaga kuhoya uria andu aria angi marahoya. Ngai witu araiga atiriri hoyaga kiria ukwenda. Mwathani agocwo. Na kuga uguo ni kuga atiriri ni turi aherutha ni Ngai witu kumuhoya kiria giothe tukwenda. Koguo ni njoi wanahoya maundu maingi muno mamwe Ngai agakuhingiria maria mangi Ngai akaga gukuhingiria kana maria mangi Ngai ni arenda gukuhingiria kana ndakuhingirie no noe gukuhingiria. Na Ngai witu ni atwira atiriri tutige kugia na thoni kwaga kuhoya kiria giothe turenda tondu Ngai witu ni igaga atiriri ni atuhingagiria meririria ma ngoro citu. Koguo ri ungiririria undu na uigue undu ucio no wende hoya Ngai ni tondu ni iga hoyaga ndakugiritie uthio hoye hoyaga kiria giothe ukwenda. Mwathani agocwo. Ngai witu ni mwega na ni mwagiriru ni undu wa rutha ruu atuhete rwa kuhoyaga kiria giothe tukwenda. Koguo ndungiuga atiriri tondu ng'ania na ngari ri we ndungiheo. Ngai witu agitwira hoyaga kiria giothe ukwenda na muno muno atwira atiriri tukimuthaithaga matuko maria turiri kana matuko maria turiri ndirona andu ni ta maikarite ni maraigua ta meiganetie kana makaigua ni uguo maundu maria mena mo ni mega maundu maria magireirwo gukorwo na muringi makaigua matikwenda gukorwo matikwenda kuhoya Ngai kana guthaitha Ngai. Na Ngai witu ni atwira tumuthaithage. Kumuthaitha ni kuga ati ni tariu ri eke ndimwire ri ungienda wega Ngai agucokerie mahoya and especially undu uri urahoya Ngai no kona ni uikarite ukona ni uikarite kiugo kia Ngai kiraiga tumuthaithe. Bwana asifiwe. Ngai ni akenaga tukimuthaitha. Ngai ni akenaga akiona ni turaka mbere yake kumwira Ngai witu ungihe kindu gikiri ungihe ngari ino ri ungihe mugunda uyu ri ungihe family ino ri ungihe kihiko gikiri ungituhe bururi mwega ri Ngai witu ni ngugucokeria Ngai ngatho. Ngai witu ni ngukwambararia. Ngai witu ni ngukunenehia. Ngai witu araiga atiri tumuthaithage. Ni korwo ni nie siri ere ngiuga ni ati reke tuthaithage Ngai muno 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 guthaitha Ngai riria undu uria turenda na ndurahinga na ihenya reke tumuthaithage muno nigetha nake agetikira gutuhingiria undu uria turenda. Ni tondu rimwe no tukorwo tukienda maundu na ti wiru yake tukorwo namo. Mwathani agocwo. No Ngai aiga atiriri thaithagai mwathaithari ni ndiri muhingagiria. Koguo niguo ndiraiga ati he maundu hoyaga magoka immediately
no mahohe maundu mangi uhoyaga magaikara matare maroka. Mwathani agocwo. Na riu haha niho nie kiugo giki kia Ngai nikio ingienda kihingie thiini wa undu uria ndirahoera, na nindirona ni ikarire muno, na nindirona undu uyu ni ta tutarathie toteguka kuhinga. Haha niho nie ingienda gukorwo ngithaitha Ngai muno, kumwira Ngai wakwa, we ni njui ni unyendete, we ni njui ni ukuhingiria. Nito ringi no ikorwo itari wiru-ini ya Ngai, no ni ukimuthaithire muno nginya Ngai agakuhingiria, na akuhingiria ni egukuhe njira kana ni egukuhe umenyo. Angikorwo ti ndiari wiru ya Ngai ri, ni uria ingiona ri, angikorwo yo wiru ti yake gukorwo ugika undu ucio ri, na ni wathaitha Ngai tondu ni atwira tumuthaithe ri, Ngai witu ni egukuhe njira kana ni egukuhe riciria ria uria ungihota gwika undu ucio, na kana gukuhe capability kana ability ya gwika undu ucio utarari wiru-ini yake, no ri ni wamuthaitha na ni akuhingiria. Ngai we nowe uguguteithia ability kana gukuhe ability ya kuhoya kana kuhandu undu ucio uramuhoyaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo nie korwo ni nie ngiuga guthaitha Ngai ni mahinda mothe, guthaitha Ngai ni hindi ciothe, kumuhoya ni hindi ciothe, kwaga gwitanga ngoro ni hindi ciothe. Na nikio arakuhingurira muranga agakwira atiri tiga gwitanga ngoro, hoyaga hindi ciothe. Thaithagirira ciana ciaku kuri Ngai, thaithagirira mutumia waku kuri Ngai, thaithagirira wira waku kuri Ngai, thaithagirira maundu maku kuri Ngai. Ngai witu araiga atiriri, hoyai kiria giothe mukwenda. Mwathani agocwo. Acoka akaiga atiriri, kumucokeria ngatho, tukamucokeria ngatho. Macio ni maundu matatu tweru ati tukagaga gwitanga ngoro, tukahoya Ngai kiria turenda, tugacoka tukamuthaitha, na tugacoka tugacokia ngatho. Tugacokia ngatho ona tutari turanyita maundu macio tuhoheire, tugacokia ngatho ona tukimanyita, tugacokia ngatho twamanyita thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gukorwo na faith kuga ati ni njui no ukuhingiria Ngai, na ndagucokeria ngatho tondu ni njui no ukuhingiria, tondu ni njui no ukunyona Ngai, tondu ni njui ni unyendete Ngai. Ni wanjira atiriri, hoyage kiria giothe ndiriendaga na ni ukuhingiria, nguthaithage na ni ukuhingiria. Koguo umuthi kiugo kio umuthi ndoka gukumiriria gukwira atiriri, murango ni muhingure. Ngai witu ni atuhingurire murango, murango wa kumuthaitha, murango wa kuhoya kiria giothe tukwenda na tumucokagirie ngatho ye thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tondu ni Ngai witu na tutiagirirwo gwitigira kumuhoya kiria giothe turenda, tondu ni atwira tumuhoyage, na tutiagirirwo gwitigira na gucokia ngatho ni tondu ni wiru yake atuhe. Na angikone twamuthaitha muno ni ona ati fio ni twamuthaitha, ni egukuhe na ni egukuhingiria na ni egukuhe ability ya kumenya kuhandu undu ucio uria onaga itari wiru yake, kana uria onaga totangihota. Ni ekuhota gukuhe ability ingi kana gukwambiriria undu ungi nigetha uhote kuhuthira undu ucio urendaga uria Ngai witu aronaga ati totagirirwo kuri we thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kiugo kia Ngai ni kiega, kiugo kia Ngai ni kiri hinya na ni gituheaga thayo riria twagithoma kana riria twagithikiriria. Koguo umuthi muri arathime na Ngai witu amwende na Ngai witu amwike maundu mega. Muthenya wanyu ni murathime, mukiumagara mugicoka muri arathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu aromuteithia nigetha muhote kuhotana maundu-ini manyu in Jesus name. Amina.